Ngai witũ nĩ mwega. Nĩguo. Ngai witũ nĩ mũthingu. Amen. Thaa ici nĩ thaa 11:51. Nĩ thinacara ĩtigĩtie ndagĩka 9 cia rũcinĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Naguo ũguo tondũ nĩ kũrĩ kũndũ nĩ hĩndĩ kũratuka. Nĩguo. Kũndũ kũngĩ nĩ hĩndĩ marakoma. Tiguo? Nĩguo. Kũndũ kũngĩ nĩ hĩndĩ mararĩa ranji. Gũkũ gwitũ nĩ ithaa rĩega rĩa rũcinĩ. He mũini wa rwĩmbo wainire akiuga rũcinĩ kĩroko tene rĩrĩa ruoro rũtemaga no rĩo rĩega ndona thiĩ ngaranĩrie na Ngai. Amen. Nĩ wega mũno tondũ gũkoma na gũkĩra nĩ kĩama to mũhaka mũndũ okĩre. Ũndũ ũrĩa ũnjĩkĩraga kĩeha mũno thĩinĩ wa ngoro yakwa na meciria-inĩ makwa tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wokĩra tu athiĩ thibitarĩ nĩ tondũ nĩ agĩire na mũrwaru kwa ihinda iraya. Kũrĩ wokĩra korokoro, kũrĩ wokĩra gĩbarĩ-inĩ, kũrĩ wokĩra mathi mathiko guthika nyina kana ithe kana mwana wake kana mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina. Na andũ acio othe Ngai witũ aromaririkana. Nĩ kũrĩ na atumia ndigwa na ciana cia ndigwa. Kũrĩ mũtumia ũrarigwo gwĩka atĩa, ciana ciake ikũrĩa kĩ, cigũthoma atĩa. Na andũ acio othe nĩ a Ngai. Na kũrĩ andũ mohoretwo ngoro na mĩĩrĩ na meciria na maũndũ macio mothe Ngai ekaga ena gĩtũmi kĩamo. Ndĩrakwĩrire kana nĩ gũkuo mũno kana nĩ kũrwarwo mũno kana andũ nĩ matũre muoyo mũno kana matonge mũno na mathakare na magĩe indo, Ngai egũtũra Ngai. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Ĩyo nĩyo moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Niĩ ndirĩ na ũru, ndĩna thayũ wa Kristo. Ũyũ nĩ wa kĩmũthwe haha, andũ nĩ makoretwo magĩkũria mũno wĩ mũira wa maũndũ macio. Thimũ nĩ ũkĩhũrĩirwo na nĩ wagĩũka, koretwo tũkĩhĩngĩca noguo na mathaa wĩ mbicĩ kidogo tũthicĩ mwena ũyũ na tondũ woka niĩ ngwenda ũgeithie andũ aya aku, nĩ andũ aku Ngai akũheire nĩgetha maheagwo ũhoro ma gũthikĩrĩria. Ona warĩkia kũmageithia rĩ tũthiĩ ũhoro-inĩ. Thengio mũno mwĩroreri witũ, Mwathani arogocwo. Amen. Ũhoro tũkaga kũwaria haha twĩtĩkĩtie Ngai, andũ nĩ Ngai wanatwĩkĩra, nĩ Ngai twanakorwo tũrĩ hamwe nake. Njuge this is a happy new year. Mwaka mwerũ tũtiĩrĩgaine na mwaka mwerũ na maũndũ merũ tondũ roho wa Ngai arĩ igũrũ ritũ na no araria na araria kũringana na ũrĩa mahinda maikarĩte. So karibuni sana nĩgetha twaranĩrie hamwe nawe na ndĩ gũkũ. Ngai wa muoyo amũrathime mũno. Amen. Thank you. Na tũtingĩaga gũcokeria erori a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ngatho cia mwanya mũno na tũkamũtĩĩa mũno athuri na atumia na anake nĩrĩtu na ciana iria nyinyi, inyuĩ mũthiaga channel-inĩ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga mũgatũrũmĩrĩra twĩna mũtungatĩri wake mũno. Nĩguo. Inyuĩ mũthiaga mũgatwandĩkĩra thamanji tu njega cia gĩtĩo na gũtwĩra tũkinyĩre hau. Ngai witũ amũrathime mũno. Amen. Inyuĩ mũkenagio nĩ kiugo kĩrĩa tũheagwo nĩ wa kĩmotho na nĩ mũkaigua biũ ũcio nĩguo mũgate wa roho wa Ngai na nĩ mwega na nĩ ũragũteithia. Ngai witũ akũrathime. Amen. Nĩ kũrĩ andũ mathiĩte mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga magatũhihinyĩra ngengere ĩyo, nĩguo magatũ-subscribe-ĩra atĩ ũhoro ũgĩũka, ũhoro ũgĩkinya me hau mĩtambo-inĩ maigue no ũcio uma kũu. Ona inyuĩ Ngai amũrathime na njĩra nene mũno. Na tondũ mũtungatĩri wa kĩmotho nĩ oka na ndungata ya Ngai kana mũtungatĩri hĩndĩ ciothe akoragwo ena ũhoro ũrĩa enaguo ahetwo nĩ Ngai nĩgetha oke atũhe. Nĩguo nĩ ngũnengera ihinda rĩrĩ nĩgetha atũkũrie kĩroho. Thengiũ mũno, tũkwenda twambe tũcokerie Ngai ngatho na nĩ wega okorwo nĩ ciugo igĩrĩ nĩ tondũ ũhoro ũthiaga na rũhuho na ũthiaga na roho na gũtirĩ kũndũ Ngai ataũgeragia nĩgetha ũkinyĩrĩre andũ ake. Mwathani nĩ twagũtĩĩa na ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩte nĩgetha twaranĩrie na andũ aku Ngai, na tondũ ũhoro ti story cia kwaranĩria, nĩ ũhoro ũbatiĩ gũthiĩ na roho nĩgetha ũgateithie ngoro cia andũ. Twagũthaitha ũhoro mũndũ ũrĩa ũgũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ mũteithie rĩĩtwa-inĩ rĩaku Ngai, ithe na roho na Jesũ Kristo Mwathani twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nĩ ihoya rĩega. Nĩ ihoya rĩega. Ngai nĩendete kũhoywo na hĩndĩ ciothe ũgĩthiĩ thabarĩ wĩrĩte Ngai atongorie gũkoragwo gwĩ kwega. Ũmũthĩ nĩ ngwenda kwamba gũcokeria andũ aya ngatho Kambũri. Gũkũ nĩ kũrĩ andũ ega na nĩ ngwĩraga rĩmwe nĩ andũ aku tondũ ndakwĩrire gũkũ ũtarĩ kuo tũtirĩ kuo. Gũkũ tuokaga nĩ ũndũ waku. Mũndũ ũrĩa tũbatiĩ gũtĩĩa mũno nĩ Ngai, tũcoke tũmũtĩe
na tutie ndungata iria tumite tuikarire giti giki giki gitumite tucemanie na andu aingi muno ni tucemanitie na andu aingi muno Kamburi guku gwaku aingi aingi muno aigua igura andu aingi tucemanitie na andu ega na tugacemania na andu a mihirigo yothe amwe matumitwo ni Ngai na amwe magatumwo ngina ni andu thiurie augaga atia ungiagoka na mundu tugacemania akauga ndiraiguire uhoro ukiaria uhoro mwega turoka na mundu uyu na ni ngwendaga kugaya kiu na tondu ndakwirire u ni roho tugayaga kuri andu na tugayaga na njira ya roho tondu ti kindu tukorwo twikirite bahaca-ini tukane mundu athi nakio no ni roho tumuheaga nigetha okorwo ithui ni tuhotanaga akahotane okorwo ithui ni tugeragira morito-ini akagerere na umire muhotani ni roho ucio twikiraga thiini wa mundu nigetha athie naguo na kuri andu maranjuririe kiuria kirito itanaingira kiugo-ini na no ngwenda njokie kiuria kiu na njira ya ungai tondu rimwe mundu ni egukuona handu no ni arabatara uingire wira-ini wa Ngai wira wa Ngai nduingiragwo rimwe direct kuri mwe Jesu aikarire kirindi-ini kuri andu akiringiririo ni nyina mumuciari akimwira athi ari uhiki-ini no ari ina mission no ithaa riake ritiari ikinyu akirwo divei ni thirire guku na wi guku tugwika atia akiuria nyina twina thiri nawe turi na thiri nawe uriku nawe ni nawe akimwira ithaa riakwa ti ikinyu ni njui divei ni yathira na ni njui maundu mau urenda njike no ndimeke no ndikumeka thaa ici tondu ithaa riakwa ti ikinyu na ritiari kuraihu riatigitie ndagika nini muno tondu kiama giake kia mbere ari aringire kuu uhiki-ini no ni kwenda gukwira divei ithirite na andu mangarite Jesu ni etirie andu acio akimera mathie marehe ndigithu akiringia divei ikinyuo divei itonekete na hau mbere na itari yaiguikana ngina nyina we mwenyewe ngwiciria ni aringire kanyamu kau ni aringire gakombe gatoti akiringa gatoti kanini akiuria murio ino nayo waruta ku akimwira inyuai ni amu ihinda ria murio ria kwigocithia ni ikinyu na egocithagia ari thiini wa Ngai Kumundu ringi uranyonete ringi okundu ringi horeire kanitha-ini ni turi andu a kawaida tondu Samson akoragwo ena hinya hindi ria atua kurwa na Filisti da hindi niguo hinya wa Ngai wa mumaga akahura andu anyitete ruthia rwa ndigiri akoraga andu ta 3,000 akanyitwo ni gikiha akanyitwo ni gikiha ya gwika undu ti hindi ciothe tukoragwo ati twi hinya-ini ucio hinya ucio ukaga hindi ria twacemania na mundu murwaru hinya ucio ukaga hindi ria twacemania na mundu muhinyiririku ngoro Ngai ni arutaga roho witu wina hinya ugakora mundu ucio kamuteithia agathie wira naguo ni kuri hindi ya gukorwo wi andu-ini wambe wirorere maundu ogwe mundu ajuririe ana ne kunene muno na ndari guku Kenya ajuria ndungata ya Ngai niwe ndona kuna ndamura ni nie horerete ogwo njetereire ithaa riakwa rikinye na nie thie kuria Ngai andumite na nigugatha Ngai muno na njokerie Ngai ngatho tondu guku ni kuri andu megutuma tuheane uhoro wa Ngai tondu uhoro na niguo ni ufataraga indo muno ni ufataraga maundu manene ni ufatara ma speaker maindo macio na ni kuri andu magurite ndigukwira matigurite ti kumahoya turamahoya kuri andu matukinyithetie ikinya rimwe na no tugukinya kuu kungi ni tondu wa hinya wa Ngai amen ni ndarikia topic iria nyuma nayo ni gwenda tuingire uhoro-ini wigie kiugo kia Ngai no muthe ndenda twarie uhoro wa kaundu karitu na kahuthu hanini kirikaniro gia gutuikaniria uru-ini no kaumira uri we kirikaniro ni kurikaniro kwarikaniro ati ni ugutuikaniria uru ni kwarikanirwo ni iguru na rietikirio gerage uru-ini rikuhuthirie maundu no kaumiraga mwena uri ungi uri Kamburi tondu ti andu othe marakwendera maundu mega na mogwati ni maingiha na bururi-ini wa cenjia ngina mundu wanyu uria murigainie nake ni anjia gukwendera maundu moru na tondu Ngai ni ona ndegũkũrutithia wira muru tena ni kwenda wone ni kuri andu mageragia ngina kwirwo ndukanacemanie na ng'ania ugerete mwena uyu tondu akoragwo akuite mithaiga ati ndukageithie mundu ng'ania tondu aya gukorwo atitikanĩtie mithaiga maandĩko maugaga atiriri Ngai arora Jakubu ni tha muiguĩrĩire na kiona maundu maria maritu handu ha murituhirie muturire akimwitikiria guikaranagia na andu ari oru na akimwitikiria kugeraga maundu-ini maritu na mena ugwati no thiini wake agikira roho wa kirikaniro gia gutuikania ni kuga atiriri ni watuikaniria kuu gatagati
na nĩ waumĩra mwena ũrĩa ũngĩ na waumĩra ũrĩa Kambũri nĩ wathiĩ Nairobi na kũrĩa tũtindaga tũkĩũrũra nĩ wacemania na wa Kĩmotho mwĩrĩ-inĩ nĩ arataku no roho-inĩ nĩ akũgeri ngero Ngai akĩona Jakubu akĩmũiguĩra tha na nĩ kwenda ũrĩa hau ũthiĩ Biblia-inĩ tondũ nĩ nyendaga rĩmwe twaria tũgathiĩ Biblia-inĩ tũthiĩ tũigue ũrĩa Ngai erire Jakubu tondũ thaa ici andũ arĩa tũrĩ nao nĩ marabatara ũhoro wĩgiĩ roho wa kĩrĩkanĩro gĩa gũtuĩkania nĩ tondũ andũ arĩa ũraikarania nao nginya bamĩrĩ iria cianyu ũrĩ ndũthama na ndũtiga gwĩtwo mbarĩ ya Kambũri kana mbarĩ ya Kĩmotho mbarĩ ĩyo nĩgetha Ngai onanagie hinya wake rĩ Ngai akiuga nĩ ekũheana kĩrĩkanĩro gĩa gũtuĩkanagĩria ũru-inĩ ũcio ũkageraga kũu gatagatĩ na ndũka-affectwo nĩ maũndũ ma mbarĩ yanyu tondũ nĩ kũrĩ na tarũ thaa ici nĩ tũreka research na ũgakora atĩrĩrĩ mbarĩ ya ng'ania ndĩrĩkagia wega andũ acio makinya handũ mĩtwe yao nĩ thũkaga andũ aya mwagerania nao okorwo nĩ wĩini-inĩ waingĩra nĩ kũrĩ roho ũkabaga andũ aya ũthĩnjĩri-inĩ waingĩra andũ matũraga mageranaga ngero andũ marenda kũninana no nĩgetha Ngai onanie hinya wake na nĩgetha andũ ake mathirĩre kuo Ngai ndegũkũingata gatagatĩ-inĩ ka andũ Ngai egũgũtua o mũrata wa andũ acio no gatagatĩ-inĩ ka ũrata ũcio Ngai agekĩra kĩrĩkanĩro gĩa kũgeraga ũru-inĩ ũcio ndĩramakire mũno Kambũri kũigua atĩ andũ mathiaga thibitarĩ matarĩ arwaru no makinya thibitarĩ ũgakora warwara makĩria na nĩwe wetwara na magũrũ nĩkĩ gĩkĩ gĩkoragwo hau gatagatĩ na wakua no gũgĩkwĩra kũu gatagatĩ nĩ kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ thibitarĩ nĩ biacara ta iria ingĩ kwĩ hĩndĩ mũndũ akinyaga thibitarĩ ũtarĩ mũrwaru wathiĩ wakinya thibitarĩ ũgathecwo cindano ĩmwe tu ũkerwo nĩ maĩ ũrongererwo kumanagia na hau nĩ ũkũnina mĩeri 3 thibitarĩ ndĩngiuma irima ndũkauma kũu tondũ nĩ wanyitwo nĩ roho wa kũrĩa na andũ arĩa tondũ me thibitarĩ-inĩ na me wĩra-inĩ rĩ ta makandĩra makire mũno nguĩte mũrata wakwa na tondũ nĩ njũĩ ndenyona kana ona nyona nĩ kũrĩ hinya ũrĩa ũngitĩrĩte wa Ngai ũtangĩgiria he andũ aya ma andũ aingĩ mathiaga thibitarĩ matikoragwo marĩ arwaru Kambũri nĩ gwĩkĩrwo mekĩragwo mĩrimũ ũnyite kiugo kĩu na kiugo gĩkĩ ndakũhe kiumĩte harĩ mũndũ ũthondekanaga akĩnjĩra ngoro yake nĩ ĩraigua ĩna ruo mũno na nĩ araigua tigĩrĩte mũno Ngai ndakanamũrĩhie tondũ akinya thibitarĩ mekaga maũndũ marĩa maheagwo direction nĩ ene thibitarĩ Njuka nĩ wanyita kiugo kĩu nĩgetha tũrehe andũ a kiugo-inĩ kĩa Ngai roho ũrĩa tũramarehera mũthenya wa ũmũthĩ akĩnjĩra we nĩ aretigĩra mũno Ngai ndakanamũrĩhie Ngai ndakanamũrĩhie maũndũ marĩa ekaga thibitarĩ akĩnjĩra nĩ ngũkũhe thiri ĩno ĩmwe mũno no mĩmenyerere akĩnjĩra thibitarĩ nĩ gũthiaga rĩmwe gwakora ndawa iria marehete gĩcizoni kĩu itigĩtie mĩeri 3 expire nĩ wanyita na ndawa icio ciathira mũndũ ũcio gũtirĩ thibitarĩ tondũ nĩcio ikuĩte irehe thibitarĩ ũcio nĩ kũrĩ ciarĩizĩte ndawa icio ciathira atendetie ndangĩhota kũrani thibitarĩ icio na macini iria arehete so ndawa ici igwĩkwo atĩa ikũneo andũ arĩa marĩũka thibitarĩ ĩyo mũndũ wothe ũrĩingĩra thibitarĩ ĩyo atarĩ mũrwaru no nginya arĩrwarĩra kũu ngĩmũria mwĩkaga atĩa nĩgetha tũke kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai nĩgetha wĩtĩkie Ngai akĩaria ũndũ rĩ nĩ akoragwo nete ũru mbere akĩnjĩra mwana angĩũka thibitarĩ nĩ kũrĩ tũmĩrimũ tũrĩa andũ makoragwo natuo twa kawaida tũnyuagĩrwo tũtawa tũnini ena kahoma athecwo gacindano kanini mwana ũcio okorwo nĩ kĩũndũ enakĩo kiume thĩinĩ wake ainũke akahone no nĩ tondũ thibitarĩ nĩ kwagĩa gũtirĩ arwaru monekete mwaka rĩ na gũtirĩ arwaru monekete mĩeri ĩyo ĩrathirire rĩ mũndũ ũrĩa ũkũingĩra kũu nĩ egũkua mũrigo wa andũ arĩa matarĩ moka agathecwo cindano akamba gwĩkĩrwo mũrimũ mwana ũcio gwatuĩka nĩ Ngai wa mũteithia akinye thibitarĩ nĩ wanyita kiugo kĩrĩa kĩhũthĩragwo wĩragwo we nĩ Ngai wa kũrehe tondũ korwo nĩ wanina mathaa 24 nĩ gũkuo ngĩakua no ti gũkuo ngĩakua nĩ mũrimũ wekĩrwo nĩgetha ũhote gũkua ndawa iria ciothe cirĩ thibitarĩ mũndũ ũtararĩ mũrwaru ũkaigua nĩ anjia kũgĩa thĩna wa mĩkiha ya mwĩrĩ tondũ amba gwĩkĩrwo mũrimũ nĩgetha wambe ũkue na weherie ndawa iria irĩ kũrĩa arĩa ũrĩa ateithĩke athi na mbere na biacara yake nawe wĩkĩrwo mũrimũ ũcio to nginya ũkume no nĩ watuĩka ngombo nĩ wanyitwo mũndũ ũtararwaraga
mundu utarari na uru mwire wake kamburi mundu utaroe thibitari atuika ngombo ya thibitari aingira thibitari-ini na thie kuria kurwaraga nikio ndakwira atiriri Ngai akirora Jakubu na akiona ni amwendete muno na ni amurutĩire wĩra mũritũ muno akimurona akiona mundu uyu ni tondu ni eguturania na andu aya ni kuri kindu ngwikira thiini wake nigetha hindi ria atuikania gatagati akaumiraga mwena uria ari o muhotani ndikagiria aingire thibitari ndikagiria aikaranie na arata oru no gatagati-ini ka andu acio tondu ni amwikiuru na no mamunine ni kuri kindu ngwikira thiini wake na kio gitikuonwo ni mwiri ni tondu ni kindu kina roho no ni kiri muteithagia maundu macio mekagwo andu ni arikagwo no matikamuhe effect tondu ni ndamwe kirikaniro gia gutuikanagiria uru-ini ucio athoma mandiko uigue thiini wa no horo ucio ni ngwiciria ni twathomete no tutirara warie na revelation iyo umuthenya wa umuthi iyo Isaiah 43 I think it is 43 yeah tuigue wambie hau imwe irauga atiriri 43 twambiririe mo atiriri mwathani uria wakumbire we Israeli aroiga atiri ndugetigire nigukuhonokia ningwitite na ritwa riaku wewe wakwa iyo ni imwe igire kauga atiriri riria gukugerera dia-ini ndiku ndirikoragwo ndi hamwe nawe abonyitirire tucoke hau imwe auga atiriri kirikaniro kiria giatene kiugaga atiriri ningi Jehova egukwira atiriri ndugetigire na ndukaigue guoya u ni Jakubu no uyu ni andu a Ngai a ihinda riri tondu twaragia uhoro wa mandiko ma andu atene uhoro ucio tukaugucia tukarehe kamburi tukarehe wake mutho muthenya wa umuthi tondu ni gwathuka ri ona ni kuri hindi arutwo makirie makiuria mwathani atiriri maundu maya mothe watwira ni gugathuka ri ithuĩ ta ciana ciaku tugakorwo ha ithuĩ ta ndungata ciaku Ngai ri tugakorwo tugereire ku nake Jesu akimwira atiriri mutikanamake tondu hau niho kirikaniro kia roho giokire ni ngamuhe roho mutheru nake ni agaikaraga thiini wanyu nake ni akamuteithagia kugerera mauru-ini macio mothe na mukaumiraga muri ahotani giki gikuru nakio kiuga atiriri Ngai arorire Jakubu akimwira atiriri tondu uria we ngwendete ri ndugetigire na ndukaigue guoya ni ndiguteithagia no igwa kiugo kia Ngai uria kiauga hindi ria ukugera tathoma riu iyo ya keri kauga atiriri ria ukugerera dia-ini ndiku ndirikoragwo ndi hamwe nawe amen na mathina maku matiri kumakagia riria ukuhitukira thiini wa mwaki ucio ndurigucinaga magerio mahinya magukorerera matirigu tihagia ona atia amen yes no igwo cio ni Ngai we mwene niwe uraria auga atiriri tiga kumaka ndikugiria uthiage na ngari icio ciuragaga andu no andu ni marikuaga wi thiini no ni uriumaga wi muhotani tondu thiini waku ni ndekira kirikaniro kia hinya gia gutuikanagiria uru-ini tondu Ngai ndagagwathothi maguru ukiinuka ati nigetha Ngai ahuthie thabari yaku ri ndukahuthirio wirwo ati urigeraga maguru ugathii ugakinya kwanyu wi safe wi wiki Ngai akwira ni tondu thi niguo ikarite ri ni urigeraga gatagati-ini ka maundu maya ni urihaicaga ngari cina accident ciana ciaku ni irithiaga cukuru ino irathomwo ciana ikagarurwo igatuika lesbian ciaku ni irithiaga na ikaumira igatigwo ciana cia ndungata tondu ni kirikaniro Ngai akuhe kia hinya gia gutuikanagiria uru-ini no kaumaga utari muguraru no kaumaga urio mwana wa Ngai wa kawaida ni wanyita tondu cukuru tugiuga ni cia ngoma ciana citu thaa ici cingirega guthoma itingihotana na economy iri kuo thaa ici kurabatarania mundu muthomu mundu ungihoya wira athi aingire wira gwa thirikari arute wira mundu mwitikia wa Ngai niho Ngai ararauga atiriri mutikugiria ciana cianyu guthie cukuru mutikugirio kuingira mbunge mutikugirio kuingira kuu marathie ona ni andu ndakinyire ngiona atiriri na beno gwatuikite andu ni magekira ya 66 ithigo tutuikaga mundu othe ni agekira ona gutuikaga riu muko nayo ona gutuikaga thaa ici tukoragwo nayo na gutuikaga ndukendia ndukagura nduri undu ugeka utari nayo angikorwo na mbeo ni okire ri na mbeo ni tukamioya
na ndiri undu igatwika na nä tå keka maå ndå macio mageragira nä andå a Ngai tondå tekinoronjĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩkambatia ũgĩ wayo igũrũ roho wa Ngai tondũ andiraga na mathaa na ihinda ũrĩa rĩikarĩte ũguo noguo mwathani agatwambatia yenda gũgekĩrwo guoko ĩkĩrwo bataire ti gũkĩhingũra indo okorwo nĩ gũgĩkĩra tũragĩkĩra indo kũmaka kũnene ũkamaka ĩ haha ũkaga kũmaka ngoro-inĩ yaku gũkamaka hĩndĩ ĩrĩa ũkaigua roho wa Ngai ndarakwarĩria ukamaka muno hindi ria ukaigua atiriri kirikaniro giki gya guikarania na andu oru ri na hinya uyu wa gutoragia andu aya ri nduri hamwe nawe hindi iyo niguo gwati ugakorwo no mandiko angikorwo nimo maya na ni matuthereria matwira hindi ria ugakorwo ukigera oru-ini kana hindi ria ugakorwo ukigera mwaki-ini ngakoragwo ndi hamwe nawe maundu maria makareho ma teknolojia ya iguru nigetha mahinyiririe mundu ria mwitikia tukagera gatagati kamo na gutiri undu magatwika. Yes. Ati ukahitukira thiini wa mwaki ucio nduri gucinaga magerio ma hinya magukorerera mati gutihagia ona atia tandika hana ngwire kamburi angikorwo mirimu ino irarwarwo tha ici irehetwo ni andu ti Ngai angikorwo cancer irehetwo ni andu no ndirehetwo ni Ngai ni chemical ithiete igatukanio nigetha mundu warwara cancer ni aramenyekana ndangeninia miaka 10 atakuite kana miaka 5 murimo ucio korwo ni kuri andu aria Ngai athiriirie gutura naguo ngina magakua gutire mundu ukoragwo ni murimo ucio tondu the more technology eroka mwena uria the more mwena wa Ngai nake ararehe technology engi tondu maundu maria matarehetwo ni Ngai tareke ngwire okorwo thi kwi mathabu wikaga ikona population ni yabatite muno na gugethwo njira ya kumenyihanyihia na njira nene yukaga ni mirimu angikorwo mirimu iyo mundu uria waikirio murimu ucio kana cindano iria yathecwo mundu ucio yathecwo mundu wina kirikaniro kia Ngai mundu ucio ndagakua ena murimu ucio ni tondu hindi iria agacemania na mundu wa Ngai akamwira we ni ugutura na no gutura agatura urithiaga ithimini ugakora mirimu ni iragererio kuu na ni irerwo winayo no murimu ucio ndugakunina mukingo tondu rwaragwo ta kurahia korwo Ngai ni arekererie andu ngwire auge mundu wothe uhiukite uguo mwaka uyu mundu wothe ucomokete uguo athie na ruhuho ruu mundu wothe ukerurite mundu wothe uikerurite akahura kona andu akaingira njira ya ugogi akahinga murango na gacui nigetha eke giko kiu Ngai auge mundu ucio wothe ahitukirio hau na akorwe murwaru tondu murimu ni wari ihinda riria wabatie guthie akorwe mukuo nuthu ya andu gutingiri kariki kiratuma wage kwari uria kuri nduri gukiuga ni gukiri andu wega ciana no cio cingitigara ciana itingitigara kamburi wari horo wa ciana nini kana nini o ciana nini nicio ingitigara ndenda riu ndirakenda wone hinya wa Ngai kai mwathani kuri orutaga wira in 1993 ni kuri mundu wakwire ni mukingo ne aturari horo wake 1993 a very close friend of ours na umuthi uyu muoyo uria wa muoyo na ena afya iria ya afya nena ciana iria cietagwo ciana muka murume ni akuire niguo ni hindi wakoretwo ukimenyeka no andu ake ngina umuthi uyu na ni oginya makaheo ciana ingi mena ciana ingi na mena afya na ni athaka tondu ni kuri Ngai ndenda wone hinya wa Ngai uria tuka kwaria muthenya wa umuthi na ti hinya oro ucio wiki twaria uhoro wa kugairwo kirikaniro gia gutwikania kuri andu tulicemania nao kamburi ni ngwiraga andu aria tucemanagia nao na ni ndakwirire gutire kindu kinene tumaheaga o tiga hinya wa Ngai uria tukoragwo naguo gutire kindu twiraga andu aya o tiga hinya wa kugarura andu ni tucemanagia ngina na andu ahinyiririku muno na ni gucokeria Ngai ngatho muno kamburi mwaka uyu na nduthiete muno January ni ndikwigana ati ndire ngiuga ni honoketie andu 100,000 ni ndiracemania ni njamanitie na andu atatu makenda Ngai na ti andu ahuthu tukahoya nao ihoya ria kuhonoka mundu agapaki ngari yake haria akanjira kiu ukoragwo nakio nikio ngwendaga ngamwira nani tondu gitire hagio amen hinya wa Ngai uria tuikaragia wa kurwa na magongona moru ma ngoma na maroho moru ma shaitani na mathu
tondu thaa ici mundu ararua na maroho ma ngoma, ukarua na maroho ma kwanyu, no ukarua na maroho ma arataku. Ngimwira ni ndakugaira hinya muingi, o toguo wahonoka, na ni uria ndahonokire, Ngai akugaire hinya ucio thie naguo. Amen. Rucini rwa muthenya wa umuthi tondu guku ni rucini, tuka kwariria mundu na tuka kwariria andu a Ngai, tumere ati ona theri tuhite uguo, ona kuri na moritu na kuri na mirimu, ni kuri hinya Ngai aragaira andu. Hinya wa kirikaniro gia gutuikanagia, ukahika family itaikaraga na atumia. Ukahika family ikuithagia ciana cia mbere, Ngai akareka mwana waku ature. Ugathie kundu guikaraga buroti andu matihotaga kuriha, Ngai akareka uturi urihaga tondu thiini waku wina kirikaniro gia guikara handu hothe. Mandiko mauga atiriri, magerio ma mithemba yothe Ngai etikiririe Jakubu ageragire. No ni tondu thiini wake ni kwari na kirikaniro giki turaria muthenya wa umuthi kia hinya, akaumiraga ona agereire mwaki-ini, mwaki ndutigagia kamburi. Ona niguo Ngai aririe horo waguo muraika uria utangihakwo no tangihorereka. Mutumwo mwihokeku, ona etagwo mutumwo mwihokeku wa Jehova, utathaithikaga kana horerio ngina ni fire extinguisher. Na ndenda giko no horo wa ma, no horo wa ma, ni mwaki tondu gundu ega ihaki. Ucio ni mwaki ungigwa building ini teno ndutigagia murango na ndutigagia cuma. Nyumba ewe gwaga thi negathira, no kiugo kia Ngai kiuga atiriri, ni tondu nie Jakubu ni ndakwenda, ni ndakuhe kirikaniro gia kugeraga mwaki-ini ucio, ugaikara gatagati ka nyumba iyo ikahia negathira, no mwaki ucio ndugakunina tondu kirio ukuite kirikaniro giakwa gia kugerera uru-ini nigetha umire, nigetha nie ndure ngocagwo thiini waku. Ngai aranjirire muthenya ungi ti andu othe turicemanagia nao tukahonia, na ti andu othe turicemanagia nao makaga kuhona. Kuri andu turicemanagia nao Ngai agekira pause. Oguo werwo niguo na ndagitari ogwa niguo, no ni ugutura miaka iria ngwathiriirio gatura tondu thiini waku ni kuri roho wagairwo wakirikaniro gia gutura na undu ucio uture ugocagira Ngai murimu-ini ucio, na murimu-ini ucio nduri effect ugakuhe thiini waku na meciria-ini maku ni urira wina murimu, no Ngai ni aweheririe no agitiga riboti ya ati winaguo, no nigetha nawe uture ugocaga Ngai ri Ngai akoya murimu na agathie naguo, no thiini waku wikirikaniro-ini kia atiriri kia andu aria megutura muoyo no matikaninwo ni murimu ucio tondu ni Ngai wauga ni awikira koma na Ngai agikira full stop. Ona rari urengwo iniuru ni turari cuhite na rikahona. Agutari andu mahonaga gutu gakora mundu ucio atemetwo gutu na ni gucuhu na gutu ku gutiga mahau na gutikarengwo na gutura muoyo matuko maria mothe gumwathiriria tondu thiini wake ni agia na kirikaniro kia roho wa gutuikania. Muthenya wa umuthi no twage kwaria maundu maingi muno tondu topic ino no tumirikie ndagika iyo, no tumirikie muthenya ungi. Twire andu aya twamarehera hinya wa kirikaniro gia gutuikania. Andu aria turicemania nao na andu aria turihoya Ngai nao, andu acio ni turimekira roho nigetha hindi ria wi arata-ini aku oru, tondu no nginya wethe ciringi yaku na no nginya wethe mugate wa ro muthenya. Ngai ndegũkũgiria na ndegũtigithũkania na andu acio, ũgũikara gatagati-ini kao. Mĩciĩ ĩrĩa ĩrathiraga nĩ kũrĩ mĩciĩ Ngai egwĩkĩra rĩu koma auge wahikire kwa mbarĩ ya ng'ania na nduoĩ nĩ arogi na nĩ watonyire gatagati-ini kao, ũgũtũrania na andu acio, maundu maku matikarũgama, ũgũthiĩ na mbere tondu thiini waku Ngai nĩ ekĩra hinya wa kirikaniro gia kugera gatagati-ini ka uru. Amen. Nĩgwenda ũririkane hĩndĩ ĩrĩa Ezra ahoire, mandĩko maugaga nginya andũ arĩa mahikĩtie atumia a ndũrĩrĩ othe nĩ kũnina Ngai aninire mĩciĩ ĩyo akĩenda gũcokia kĩrĩkanĩro gĩa atĩ Isiraeli mahikanagie na Isiraeli. Gũkĩgĩa hathara nene mũno tondũ nĩ kwagĩire mũthĩnjĩri Ngai warũgamire gatagatĩ ka itũũra, na andũ matigage gũthaka na ũthĩnjĩri. Ũthĩnjĩri ũngĩtua kũrĩra ũrĩrĩre Ngai tondu mandiko maugaga uthĩnjĩri nĩguo ũhonokanagia. Ngai angĩenda kũribomu maũndũ acokie ũrĩa mabatie. Hathara ĩrĩa tũngĩthiĩ kambũri ũgĩkora nginya ndwabati kũhikia Wamoni, aingatwo na Ngai ndacaĩre ciana ciaku ithiĩ, agethe mũrũme nawe ũgethe mũkaguo, ciana itigwo werũ-inĩ, bũrũri ũgĩe kĩrĩro. Tondu mandiko maugaga hĩndĩ ĩrĩa Ezra ahoire Ngai ngina ciana na andu a ndũrĩrĩ nĩ kũrĩkanĩra marĩkanĩire. Kiugo kĩa Ngai Ezra 10 ũngĩthiĩ ũmĩthome nĩguo yugaga nĩ kũrĩkanĩra marĩkanĩire atĩ ngina atumia tũhikĩtie a ndũrĩrĩ nĩ tũmate, nigetha bũrũri ũcoke ũrĩa warĩ na bũrũri ũcoke wĩ wa Ngai. Magĩtwara bũrũri hathara, mĩciĩ gũkĩgĩa na divorce, andũ makĩanjia gũtiganaga gũgĩthũka
tondu ni mendete kuriformwo na macoke ungai-ini uria wa tene no gucoka ungai-ini ucio kwari no nginya mucie waku uthire okorwo mwacemanitie na mundu uria utari waku no nginya athie okorwo your sister hikite kundu kuria gutagiriire no nginya angiacokirio mucie nigetha kirikaniro kia Ngai gicoke ati Isiraeli mahikanagie na Isiraeli na andu a Ngai maikarage na andu a Ngai no ni tondu thaa ici ni kuri tha na ni kuri roho wa Ngai na roho wa Ngai ni gutwiria twiragia karora kona we wathire kuna na ingiuga ni ngucokie rivathi ni nguthukia maundu maku muno kirikaniro giki gia gwitikirio niho kirokira giki kia roho wa Ngai ati ni ndagwitikirio ture kuo no korwo ndwari wa kuu wonagire wega kuu na wonagire thayo kuu na ume na rurire runene kuu Ngai ni akarifomu maundu maya thutha wa matuko mangi meguka hindi yo ni akamahe roho o enyewe mundu akanyitanaga na mundu uria abatie kunyitana nake hindi yo Ngai ni agakuhe roho ugacemanagia na mundu uria ubatie gucemania nake no hani tondu ni twacemania na andu tutabatie niho Ngai auga we Jakubu ni tondu wa nie gukwenda ni ndekira kirikaniro kia hinya thiini waku ona ungigakorwo ukigera mai-ini maria marindanagia andu we ndukarindanio ni mai ona ungigakorwo ukigerera mwaki-ini uria uninaga andu we ndukaninwo ni mwaki ucio ndakwirire muthenya ungi wike mathabu ma uini muini kaingi angigeria miaka muno ndathiaga makiria ma miaka 50 kuringana na uria tuiguaga na tiga kuigua o andu aria me mbere itu uria uwi gwi kindu gikinyaga handu gikaria maundu maria uiguaga ati anga mutungatiri fulani akinya handu anga tungatiri matituragia muci akinya ni aheagwo muci ungi maya nigura kamburi wike mathabu thaici wina miaka igana no ngiuga ni gute family yaku iri ungianjia wina miaka 70 ugakorwo secondary miaka ria Ngai abati gukuhurukia ciana ciaku ciukage gukurora Ngai akuhe roho wa mihang'ahang'io ni hindi urahikania wina 45 kogo wina miaka 60 mwana waku agakorwo akiingira form 1 kogo urorete miaka-ini iria mundu rumiagaga hinya ya kuhuruka weterere ciana iria waciarire cia nyumba na ingi okono waciarite nja ciuke gukurora miaka iyo ni hindi riu waingira thina-ini tondu thiini waku ni kwagire roho wa kumiriria ndakwira atumia atuhikitie na athuri atuhikiire atumia Ngai ni arauga ni ararehe kirikaniro gia guturania na andu acio ngina tugakua tondu hathara iria tungithie tungiuga ni mundu anjie kwehangia na gwetha kuria ikeno iria andu marauga ati maretha tene wacamania ngana you arava ngaya you whatever hindi ria wi kihiko-ini gutire he mundu uraririe horo na arauga atiriri u ni waganu gutire nduri hindi ungicamania na mundu uria wendete na Ngai ndahana uguo hindi ria muninite na mucie waku miaka 30 ati ni hindi urauga ni hindi uronire thayo kamburi ni kwaga na uragana mau ni maheni mandiko mauga atiriri ni tondu watha cia Ngai ni egwikira kirikaniro kia hinya tugeragire mai-ini na tukagera mwaki-ini kamburi industry no tuikaraga ya utungatiri na ya uini gutire kundu kuruta guko tondu andu aria muriganitie nao ngina murato uria mukoragwo nake oragio kagwari no gakuari family yanyu mukiinuka gicagi ni kuri mundu wathurite baba wanyu ona onaga ciana ciake akaigua tangikua mundu ucio no aruge irio na no agerie maundu maria mothe angika amuhe thumu murie mukue no ni tondu wa hinya wa Ngai aigua ni turingiraga kuri andu acio tukagera gatagati-ini ka andu acio tugatuikania ona mari oru tugaikaranagia nao thaici ni kuri mundu ugucokerera mucie wake maikaranie na muthuri ucio na gatatari mwega no maundu maria manginina mucie ucio Ngai akarekaga andu acio makanegenania kanegene kahoreru gatangituma mucie wa mundu uthuke mutumia ucio waku wiguaga ni tondu thaici turaikara na atumia ni marohigio atwarwo kundu nigetha oke akuritie kana oke eke maundu nigetha uture we na thutha Ngai ni arirekaga mundu ucio athiagire no ke no rie no karangirwo no nyue no undurume uria wa muthuri ndugacenjia thiini waku ugutura wi mundurume ka tondu Ngai ni auga ni egwitikiria tuikaranie na andu acio magirage indo ihana mwaki makarehe ikaigwo mariri-ini ikenda gutucina ciagerie gutucina ikaremwo tondu kirikaniro kiria twaheo ni Ngai ni kirikaniro kia hinya na gia kugeraga uru-ini na gia kugeraga ngina mai-ini mai-ini ni indo iria tunginyua turiria ngira kamburi ukaingira kundu kaheo cai muruju watuika wakinya kuwekererwo indo ainuke mutogotanu muno tiga kunyua wanyua na kanua na warikia na wekira nda
mundu ucio matuko magakiana gugathi gugatura o etereire ugakua no ndungikua tondu thiini waku Ngai ni ekira kirikaniro gia gutuikaniria uruini. Mundu ajurithie ende arutwo mathire ona makirora Kristo na niho arehirwo roho nikio rona thaa icio na no tuikare muno no tuhunjie ithaa rimwe tutate turathoma maandiko tondu maandiko maya Ngai ni amarutire haha akimekira ngoro-ini citu kiria twendaga gwika no andu twiraga twathoma hana nigetha uhoro ucio mundu awethathia gukore hau no na ngegeria guthi kuhunjia uhoro ucio guo twahunjia uhoro taru no tuke rucio twarie na njira ingi tondu giki ni kiugo no kiri na roho so nikio turauga atiriri andu ni metikire kugia na roho wa Ngai. Roho wa Ngai niguo umaragaragia mundu ukamuruta bururi wa Kenya ukamutwara kundu andu matahoyaga Ngai ukamutwara kundu kuhoyagwo mihianano wakinya kuu maundu maria mekagwo matingi ku affect tondu wina kirikaniro kia roho wa Ngai gia kugerera kundu kuu na ni Ngai wauga ati andu ake ni marigeragira na ndaikugiria magerere no maundu-ini macio marigerera Ngai arikoragwo akinyite mbere akamanina hinya kiugo kia Ngai kiugaga Shadiraka na Meshaki na Abednego mathi mwaki-ini mwaki ndwahoririo ni Ngai. Ngai ndahoririe mwaki tondu korwo ni ahoririe mwaki uria gutire history tungiaragia ya hinya wa Ngai uria warutire wira kuri andu me thiini wa mwaki. Ngai ni kuri maundu atekuhoria thaa ici kamburi ni megwakana na ni mekuongererwo mwaki muno no twi gatagata-ini ka maundu macio marikoragwo matunyitwo hinya tondu twakinya gatagata-ini ka maundu macio kirikaniro kiria turigwaga nakio kuu ni gia gwitikirio guikarania na uru ucio. Amen. Shadiraka na Meshaki na Abednego mathire mwaki-ini no na makinya mwaki-ini monekire mari aingi. Wakinya mwaki-ini na wakinya ithiriro-ini riaku ona woyo no twarwo Mombatha no thirungu rwa iria ona orivarivero mbugu guoneke wi kuu gatagati urionekaga wi kanyungu-ini no gatagati-ini ga kanyungu murikoragwo muri aingi no gutherema murikoragwo githerema tondu ni kirikaniro kiarehwo ni Ngai kia hinya muno. Ngai ni ona ni aturutithirie wira muritu muno akoragwo mukurino ndabati gwikira fulana ya yero akamukurino ndabati gwikira jini twikiraga ngina jini okorwo jini cikaraga jini ni cirikaraga he ndungata muhuko cianoga igathi cianoga igathie tondu mundu uria wi nguo-ini iyo ni mundu wina kirikaniro ki hinya muno na ni mwitikirie nikiona Kristo tondu eri mwitikirie kudiru na Saitani matiarwaga moka ni kwaraniria maranagiria ni kurioragio ni muthuri ni ukwenda kaika ngwenyurire tuikaranie wone handu tondu guku ndirona ta wi kindu ungiaka akamwira ndikwenda akamwira muru wa mundu wagithi thabari ndaihu atia wagera ya Nyahururu tondu njira ni hinge ndurugire haha turi Roysambu daraca iguru araika makue makuige mwiki nake akaria akarega. Do you know this is a conversation? Tutirikoragwo na mbara nene ati utuko koma ijairu tweze asa kuria no woko tuko muka niki tutumitwo ni ng'ania niki muranjuria icio ni ngoma ciokaga gwaku utuko ndugokiraga urugite thini wari turezo ngoma ruzu no cio woka kaburi ndareke ngwire na ndari uguo na Ngai wa iguru ndarurumirie ngari yakwa haha turambata na ha Murang'a ndiroya mundu ndiroya Gakimbo Kamau ndigukiria Kamau ni eyui ona ngiona cui ino turathi aria thika turoya mundu wa keyboard turathi kundu ndiratongoragia igongona wathi twatongoragia igongona ri turarihwo tukirikia twarihwo twi ngari-ini twakinya njira ya kuma Mang'undi uria hetagwo twakinya ri Nyau ikiragamba ngari-ini Nyau iragamba ndigwa ngari-ini yaku ngari-ini yakwa iragamba igwa Nyau ndarigwo Nyau yaumako ndihoria mundu aturaikaranitie nake atiri ni waigwa Nyau aja ni ndinaigwa ndiroria ungi ni waigwa arauga ca turathianga iragamba yaniriire aja ni ndameigwa ngari-ini thiini ngari horo wa ngari yakwa ngari-ini thiini Ngai yaumako riu tuiga iguru githari ndamena ndirija ngari-ini manjira nawe ni Nyau ndamwa kai matumanyu mahana atia maraigwa Nyau ija na ngari-ini tuhingite icio ndamera ngari-ini no thiini kai mwathani ndira Ngai agikorwo ino ni Nyau ndone ndanjiri riu ndiraingira roho-ini ndegwa ino akorwo ni Nyau ni ngwiraga menya ni kikirathi na mbere ndira Ngai okorwo ni mundu wa keyboard winayo acukira haria thika yume ithie okorwo tumihete lift na ni yake
tono ukihe mundu lift na ni ari nyau kana ringi ni agukikuite kanyau ona ti kanyau kau ni ari roho wa nyau ni aikaranagia na nyau ici amana agicuka thi nacio ngari etigwo ika ngari au mari tukihura kona hare state tutanakinya riu tutigite tuli andu igana tutigite nina Kamau wakwa iyo yagamba ringi tutarorete witeithie uguo ndi ari oria amwira iyo ni ngoma ndamwira turathi uracukira ku kibo ndake ndiramwira oko ni yaku urithio nayo twakinya kibo atanacuka ni aiguire guoya muno akija ndagicuka ngari ntutahoete ikimano tiwe wi nayo ni gugithi mukumania nayo no yo guthi yaku na nithi njira yakwa na nyau ithi kuria ra twambire muhingure murango yume twahingura turakigia niki kamundu wina roho egiaga nyau yani ya buti ni tondu ndironeka kairungurwa na ngari gutire nyau yari ta hau tukiingira twarugamirie kibo ngari stage nyita mwanake moko ngimana no ndwa hinya uria Ngai atuhete na maguta maria tuitiriirie angikorwo kuria tuma indo iria iheanagwo kou ni iheanagwo igakua ngina majini ti ngari ni no ni andungata ya Ngai no ni njitiririe maguta no uria wi thiini wayo no muitiririe maguta no nawe Kamau ukuinagira Ngai agondo na hinya muiganu Jehova umagaranie nawe na gukabe na undu wa ritwa ria Jesu Kristo nyau ino umanie na Kamau no thie thiini wa ritwa ria Jesu kiuga amen ngihingurira Kamau murango Kamau akeja nigetha njitikire kihingure buti akihingura maundu mothe nona hau na hau na ndagikeo gutire kindu kingi ndaigua ngina muthenya wa umuthi gigwitwo nyau ni horo akumukani riu ndakwira ati ti maundu maria riu maria maheanagwo atianga nigetha aya matwende aza makumenaga ngina utari undu wikite na makwendaga oro uguo hana na mundu tumitwo ni Ngai ndangiaga guka kuri we no ngitinda ukiruga iguru henanie ni urariirio no utariirio ni Ngai twaria maundu maria tugeragira na maundu maria turaria andu magie na roho nigetha indo iria cioka magaikarania nacio indo iria cioka itari ciao magaciira umai nyau ikiuma na igithi ndakinya mucie ndiamiguire na ruzini ngiukira tene ngithie ngari-ini yakwa ndore ndiakorire niguo ndakwira atiriri twagia na kirikaniro giki turaria uhoro wakio ri tutaishi na kila mtu ndukauga nduguthia Amerika anga nduguthia anga Sudani anga nduguikara Kenya anga ni kuhana anga kwamba ri ang'ania gutihikagwo ni ukuhika kuu no korwo ni wotwaritwo kuu teithie mucio cio ni ugaikarania na andu acio na matuko maku ngina makurigiriria Ngai akareka urikie wiwe tondu Ngai niona no nginya tuikaranie na andu aya gike tigi ihinda riria kweragwo ati anga mukurino ndagitukana na andu anga nigetha turiendagia cuma uria andu mendagia cuma okorwo ni hoteli hinguragwo nicio tukuhingura okorwo ni indo cia goro ciikiragwo na ngari icio nicio tukugura tucihoere na tuciamure na tuciire ni muguikarania na andu a Ngai tondu riu no nginya mutukue riu tutiguthie maguru amen no nginya mutukue na tumuikarire ona angikorwo ni mwiritwo anga mutiikiragwo ni andu a Ngai no nginya riu mwikirwo na muthiage nao tondu na ithuĩ ni twarikia kwamukira kirikaniro giki gia gutuikania na gia guturania na indo iria njega na indo iria itari njega yes tarora mathaa makwa ndirona ni mathirire ciugo icio ni cia bata muno na no njae gukiria hau tondu ndakwirire kiugo giki gibataraga wari hanini muno na kamundu uria gugibatarite nikigia na transformation thiini waku gikauma hari we gigathi hari mundu uria tondu na ithuĩ ni tondu wa gwitikia gutire kindu mundu athiana nakio kanitha-ini ukagura ni uhoro wathiaga ugathikiriria ukaigua mundu uria waria uhoro ucio ukauma ugoka thiini waku ukambiriria kurutaga wira riu ni ndakinyie hau mundu wa Ngai ibuku tuguthomaga muhari wa kana urauga atiriri ningi ni nguheana nduriri ng'ima ndukurikitie niguo ngure muoyo waku amen ni gukorwo wi kindu kia goro maitho-ini makwa ni ngwendete na ngagutugiria ucio no Jakubu no igwa kwa Sauli ongerera kaundu kega yes kungikinya ni mundu akue kamburi ri no nginya kuri kuo yes nikio waigwa mandiko mauga atiriri muoyo waku ni ndiukuranagia na andu angi thaici ni kuri mundu ukuite gikuo kiria ungiakuire 1997 micinga ikirathano yatathukire uguo ringi kihetukira gutu-ini gwaku uguo ni tondu wa kirikaniro kia muthenya wa umuthi tukore handu turahunjiria ri na handu turaririria uhoro wa Ngai ri rithathi iyo yahetukire githie gikora mundu ikimuraga nigetha ihonokie kamburi ndungata ya Ngai tondu Ngai ni akwendete nikio waigua atiriri muoyo waku
nĩ ndĩũgitagira no nĩ ndĩneanaga andũ aingĩ mũno nĩgetha makũrage muoyo ũcio waku rĩu nĩ haingagĩrĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ aya tũramahoera rĩ maroho oro macio maramagia rĩ tũtimatigaga thĩinĩ wao tũmoyaga tũkamane mũndũ ũngĩ agakue tukahenio nĩ mũndũ atĩ gũtirĩ andũ matona maũru macio mũrimũ ũngĩikio kana maũndũ maikio ũkore mũndũ mwathĩrĩrie gĩkuũ nĩ kũmũtunya mũtunyaga gĩkuũ ũkamwĩra we ndũgũkua na mũrimũ na maũndũ macio mothe wĩ namo no nĩ twamanengera mũndũ ũngĩ ithenya rĩaku athiĩ akone ũru ũcio tondũ nĩ Ngai ugĩte twatunya na tũneanage kũndũ kũngĩ nĩkĩo na maroho maingatwo nĩ kũrĩ kũrĩa meragwo mathiĩ ona nĩ moragia Jesu tũgũthiĩ kũ akĩmera mũgũthiĩ o harĩa thigũrũ kũrĩa nĩ mathiaga kiu nikio kirikaniro kia Ngai methaga handu mangĩnyitirĩra ĩni mũhari wa kerĩ no ndĩũcokere njuge atĩrĩrĩ to nĩ ũngenirie mũno atĩ rĩrĩa ũkagerera ndia-inĩ iria ndiku ndĩkoragwo ndĩ hamwe nawe amen na mathĩna maku matirĩkũmakagia rĩrĩa ũkũhĩtũkĩra thĩinĩ wa mwaki mwaki ũcio ndũrĩgũcinaga magerio ma hinya ma gũkorerera matirĩ gũtihagia ona atĩa ciugo nĩ ciugo cia bata mũno twaheo nĩ mũtungatĩri wa Kĩmotho na nĩ wega mũno gũthikagĩrĩria ũhoro na njĩra ya roho wa Ngai to gũthikĩrĩria ũhoro na mwĩrĩ nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa maandĩko maya megũthomwo matithomagĩrwo andũ arĩa atĩ me mwĩrĩ-inĩ aca nĩ hendaga ũgĩe na roho wa Ngai mũno tondũ no ũtaũkwo ũrĩa gũtarĩ rĩu ti Jakubu ũrarĩrio we nĩwe ũrarĩrio station-inĩ ĩrĩa ũngĩkorwo rĩ mwaki-inĩ ũcio ũragerera gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩgwĩka ũru ona atĩa na manyite atĩrĩrĩ Ngai ndaragiria ũgere moritũ-inĩ watu washike hiyo kwanza vizuri sana wambere ndũngĩaga kũgera andũ matikanyite ũru mauge atĩrĩrĩ atĩ ndungata cia Ngai iraugire tũtiragera Ngai auga atĩrĩrĩ ũgere no wagera rĩ ndũrĩ ũru ũkuona na ndũrĩ effect ũkũgĩa naguo maũndũ macio mothe ũragera auga nĩ ũkũgera mwaki-inĩ mwaki ũcio ndũgagũcina auga nĩ ũkũgera maĩ-inĩ macio matikarindanio ithuĩ twacamania nawe na kiugo gĩkĩ twakũhe no Ngai tũrĩraga nĩ twagiria mũndũ ũyũ ekwo ũru nĩ andũ aya nĩ twagiria mũndũ ũyũ aninĩrwo thĩnjĩri-inĩ nĩ twagiria mũndũ ũyũ athirĩre biacara-inĩ nĩ twagiria mũndũ ũyũ athirĩre woini-inĩ nĩ twagiria mũndũ ũyũ athirĩre family-inĩ ĩyo ĩni ona ũgĩkĩhonokio atĩa ũtarĩ kũndũ ũgereire kũrĩa kũngĩtũma ũhonokio ĩni ũngĩkĩhonio atĩa na ndũrĩ na mũrimũ wĩ naguo Ngai nĩ atũrutĩte kũndũ kũnene mũno nĩ wega gũthomaga maũndũ ta maya tondũ o hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ta ũyũ wathomwo o mũndũ anjagia gũtabakari kũrĩa marutanĩtie na Ngai Ngai tũkũrathime mũno wa Kĩmotho na gwĩke maũndũ mega na nĩ njũĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũthingu mũno no ũgũka rĩngĩ ona nĩ gũka tũrĩkie topic ĩyo nĩ ndaihu mũno nĩ ngwenda tũmĩrĩkie na ona ndacoka haha tũkarĩkio topic ĩyo nĩgetha tũhote gũkinyĩra maũndũ marĩa hihi matwĩgiĩ na nĩgetha ona mũndũ akĩmenye emenye atĩrĩrĩ niĩ ndũgamĩire ha ngũikara ha tondũ ũhoro nĩ ũtũmaga mũndũ na nĩkĩo ona nginya ibao ikĩandĩkwo na gũkũ barabara usipite hapa oga ulipe usikojoe hapa tondũ ibao icio ciothe ciandĩkagwo nĩgetha cikũmenyithie kana kũrĩa ũrathiĩ nĩ kũra ũrĩte no kĩona ũhoro ũyũ ũrandĩkwo haha nĩgetha ũkũmenyithie nginya ũhoro wa mũikarĩre waku gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga Ngai witũ amũrathime mũno Ngai witũ amwĩke maũndũ mega nĩ kwenda mũtungatĩri tũtigĩre namba yaku ya thimũ tondũ nĩ kwagĩrĩire namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 132 438 yeah that's my number ĩyo nĩ namba ya mũtungatĩri wa Kĩmotho feel free kũhũra thimũ hĩndĩ ciothe na andũ arĩa mũhũraga thimũ Ngai witũ amũrathime mũno tondũ o hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arahũrĩrwo thimũ kana ũkahũrĩra ũrĩa ũngĩ thimũ nĩ ndũgũ mũtumaga nĩ ũgĩaga na arata erũ nĩ ũgĩaga na andũ ega ageni akwaranagĩria nao kaingĩ ma nĩgetha ona ngoro citũ cikahona 0723023684 nĩyo namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga na Ngai witũ amũrathime mũno na tũtiriganagĩrwo nĩ kuuga atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩenda ona gũtũnyitĩrĩra ministry-inĩ rĩ very true to nginya ũtũhe mbia kwa andũ makorwo maigĩte nginya macini nyũmba ingĩtungatĩra Ngai kũndũ andũ mangĩrũgama marie na indo icio ikinyĩre andũ mĩgambo-inĩ na kũu nja kwa andũ nginya makorwo maigĩte handũ makauga atĩrĩrĩ haha ngahe mũndũ ũrĩa ũgaigua na watungatĩre Ngai
we are ready to build a church. Yes. Na we are ready to preach the word of God. Ona no korwo ndaigĩte akaheana no rutha ici nĩ igua No aheane. Seriously. Ithuĩ twĩ haha. Ni ndĩhana no nyende mũno. Kwanza ndĩrahoya Ngai mũno mũndũ gwĩtwo Kambũri. Tondũ ũhoro wa Ngai naguo ndũtindaga ũkĩmemio. No ngĩgĩa na andũ aingĩ tondũ twacemania na andũ aingĩ mũno haha na mũndũ akanjũria rĩngĩ kanitha wĩkũ niĩ ndina kanitha. Kanitha nĩ hĩndĩ tũrambia. Na ndakora nĩ kũrĩ andũ mekĩte kaũndũ. Ithĩ ndiakora nĩ kũrĩ mũndũ ũgũrĩte macini. Na no kũrĩ andũ meranĩire indo. No na watũkora gũtirĩ maũndũ manene tugaga. Twĩraga mũndũ ahande kĩndũ ũngĩenda ona gĩkwaragĩrĩria kwa Ngai, especially indo icio itungatagĩra Ngai. Hĩndĩ ya mũtungatĩri aratungata na kanitha mwega. Na ena macini njega ararĩria andũ hau. Nĩ aiguaga wega. Na indo icio ti ithuĩ tũgũraga. Indo icio igũragwo no inyuĩ mũiguaga twĩna ũhoro tũngĩheana. Ũhoro ũyũ ũngĩgũkenia na ũigue no wende. Thimũ nĩkĩo tũmĩtigaga hau nĩgetha rĩrĩ na ithuĩ wĩra ũyũ tũhũthĩre nĩgetha tũhote kũhunjia ũhoro wa Ngai. Ona kwa Ngai nĩ kwĩhakanĩrĩra. Na andũ othe matihanaine. O mũndũ nĩ arĩ mwĩto wake. O mũndũ nĩ arĩ ũrĩa amũrirwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ maugaga gũtirĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ kanitha ti njega ndangĩthiĩ. Kũrĩ mũndũ ugaga niĩ ndatigire gũthiĩ kanitha. Ũcio nĩ thĩna wake. O mũndũ na understanding yake. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno ũkoraga andũ arĩa athomu mũno. Athomu mũno nĩo maragia mĩtugo ĩyo. No Ngai angenagia mũno tondũ ũngĩhĩtia agũkũnyihani. Ndũthiaga ũtaugĩte Jesũ nĩ Mwathani. Na niĩ njũĩ ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ kaba gũkiraga na maũndũ mangĩ. Tirakwendaga atĩ gwĩkaga campaign nĩgetha mũndũ ũcio ũngĩ nake amene kĩu ũmenete. Aca ithuĩ tũtirĩ akĩĩgu. Tũtirĩ akĩĩgu. O mũndũ nĩ arĩ wamũro wake. O mũndũ nĩ arĩ ũrĩa areretwo. Na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtũra gũkũ thĩ ĩno. Ũndũ ũrĩa mũnene mũno ũngĩka ũkenie Ngai nĩ kũmwakĩra nyũmba yake. Ti nyũmba ya mũndũ ya gũikara. Ĩkorwo rĩrĩ ũrĩro. Ithe nĩ mũndũ amĩcambie kana nĩage kũmĩcambia. Na by the way no nyanĩrĩre mũno tondũ Kĩnyuthi ndenjaga nĩ support mũtungatĩri wa Kĩmotho. Actually no twanjie gwetha handũ andũ mangĩrithi. Ona kaba tũige kahema kanini ka andũ 50. Na nĩkĩo mũtungatĩri atiga namba yake ya thimũ hau 0721 132 438. Ũngĩkorwo wĩna kĩndũ gĩaku no ũngĩkorwo wĩna idea rora ũkorwo ũtarĩ na mbia. No ũgĩe na idea. Ũhũrĩre wa Kĩmotho thimũ ũmwĩre atĩrĩrĩ ĩtũngĩka ũũ no. Ngai oneke bata nĩ Ngai oneke. Ona no ũkorwo wĩna idea atĩrĩ wa Kĩmotho ĩngĩ ndĩrenda gũkuona mwakinya rĩ wa Kĩmotho atĩ muoka gwĩka ũndũ mũnene niĩ ndoka tondũ ndĩraiguire atĩrĩrĩ nĩ mũretha handũ no ningĩenda atĩrĩrĩ tuganĩre ameni hamwe Ngai eheane handũ hau. Tũngĩkiuga no kuganĩra ameni. Ũguo rekei tũsupportane rekei tũrute wĩra ũrĩa mwega tondũ rĩu rĩ angĩkorwo nĩ ũkũhũra gũsupport wĩra wa Ngai rĩ ũhũre waganu ũhũre wĩici ũhũre ũmaraya uge kũrogana nĩ kũũru ũcoke uge ningĩ gwakĩra Ngai nĩ kũũru kamũrenda twĩke atĩa nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega mũrenda mũndũ eke wethiĩ na kũu angĩkorwo biũ ũira wa ma twahũra ũmaraya nĩ ũũru mũndũ aiya ahũrwo na mahiga akuĩ. Waingĩra kanitha andũ othe makauga atĩ andũ othe marorĩra o kanitha tũkũrĩra kũ. Rĩu rĩ ine wĩke wega nĩ baba njuru ũhunjĩrie andũ anake matige drugs nĩ ũrahenia atĩ andũ ũramatwara kanitha-inĩ atĩ nĩ maheni kamũrakĩenda andũ meke atĩa tũgwĩka atĩa mũkwenda twĩke atĩa. Ũndũ ũrĩa ũkenagia mũno wa Ngai nĩ atigagia andũ ndwagaga andũ aku arĩa maraiguo na kiugo kĩu nĩ ũnjokagĩra mũno. Na andũ arĩa makorwo makĩmenya na mũndũ ũcio araria ma. No na mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka ona akamũkwa gethithimũkwo no na mũndũ wanarĩa ngima akahũna nĩoĩ nĩ njega. Mũndũ wanarĩa ngima akahũna na tũmatharũ tũkarangĩtwo wega na gatũngũrũ na gabiribiri kwa umbari nĩoĩ mũndũ nĩ arĩaga akahũna. Ũguo ũhoro mwega wa Ngai ona ti ũhoro wa Ngai gwĩka ũndũ wothe mwega nĩ ũrĩ umithio waguo. Ũguo nĩ tũtigai kũhũra nginya maũndũ marĩa andũ mareka mega. Tiga kwenda kuonya mũndũ ũcio arĩkia gwĩka ũguo wega athiĩ kũ tiga we rũmĩrĩra ithuĩ tũtigaga kĩbaũ kĩu hau tũtigaga kĩbaũ kĩu hau usikonjoe hapa tiguo tũgĩtigaga hau no wathuguma hau ũiguaga warũmwo no ũngĩaga gũthuguma kĩbaũ nĩkĩo ũtigaga handũ harĩkũ na gĩbaũ gĩtinyitagwo na rĩtwa rĩu rĩtinyitagwo no we wathoma rĩtwa rĩu wa understand ndũnyitagwo ire tiguo na nĩ kũrĩ baũ ingĩ cionanagĩria atĩrĩrĩ kanitha wa Pentecostal rĩ wĩna haha kanitha wa Full Gospel rĩ wĩna haha na o hau rĩ hakorwo na baũ kiugĩte atĩrĩrĩ wine and spirit tiguo Karomaido bar nĩ candidates o hau baũ ciothe cia andũ arĩkũ
cia andu ariku giki gia kanitha na giki kia naked ladies ciothe cia riu ngurie ri wira wa mari tukuhura giki bao giki kia naked ladies na turore Pentecostal katukiendaga thĩ tũtofautishe mũndũ eka wega nĩerwo nĩ eka wega mũndũ rũraria wega nĩgetha atare andũ arĩa angĩ kana nĩgetha ciana ikũre na ciũhĩge mũndũ ũcio nĩ appreciate ona tareke ndĩngĩ na kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wathĩrĩirio mũrimũ wake kana thĩna wake ũgathirĩra kwa Ngai na ũgathirĩra ndungata-inĩ cia Ngai kana nĩ gũtogota nĩ atĩa kana nĩ kanitha hũrwo atĩa thĩna wake ũgathirĩra kũu mũndũ nĩ amenyerere mũno kũhũra kĩndũ kĩrĩa gĩkamũteithia ona Ngai angenagia mũno tondũ maũndũ marĩa mothe mekagwo gũkũ thĩ nĩ marĩ sample yamo tondũ mũndũ no arĩ mũru gũkĩra Saũlũ tu arĩ mũru hau Saũlũ arĩ mũnyariri wa kanitha Saũlũ acokanagĩrĩria mbarathi ta magana mau na jezi yake wĩra wake ti gũthiĩ irabu nĩ makanitha-inĩ kũraga andũ we nĩkĩ wĩkĩte ti ndio gĩcambia ũhoro hau mũndũ eka wega nĩerwo nĩ eka wega nĩ tũ appreciate andũ aitũ tondũ gabũrũri gaka gaitũ nĩ kanini na andũ arĩa ega nĩ wanini arĩa oru nĩ aingĩ rĩu twakĩhũra aya ega nĩ twahũranĩria na andũ arĩa nĩ tũsapotanei no nyende tũsapoti mũtungatĩri wa Kĩmotho nĩgetha tũkaririkanaga matukũ maya ma thutha tukaugaga atĩrĩrĩ twarire ciugo ici tũkĩenda gwaka nyũmba ya Ngai na nyũmba ya Ngai nĩ yakirwo na rĩu nĩkuo tũrathomera na tũtingĩtũra twĩtagia thaa ciothe na tũtingĩtũra mũndũ ndatũraga etagia tũrawĩtagia tondũ ndũngĩgĩtia macini mwaka mũgima ndũngĩtie mwaka mũgima aca ũguo no njokere rĩngĩ official namba ya Kĩmotho njuge nĩ 0721 132 438 hiyo ndio namba ya mũtungatĩri wa Kĩmotho 0723 023 684 ndio namba ya mĩtambo ya Kĩigaga na Ngai witũ mũrathime amen.